Nĩ ngatho mwĩroreri wakwa nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ kwa Most Beast TV. Thank you nĩ arĩa masubscribete na wetu subscribete, woe kamũke gaka usubscribe, ũcie, ũlike, na ũtano notification bell. Ketha ndekera video o yothe ĩgagũkinyagĩra. Mũthomi wa mohoro karavisioni ya Inoro TV, ũrĩa ũĩkaine ta Ken wa Kûraya. Na nĩ atũrehagĩra tabarĩra ya thuthĩra ngoro o kiumia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũmĩirwo nĩ kĩeha na ruo rũingĩ, agacoka akaigua atigĩtwo nĩ ũmwe wao. Ken wa Kûraya athire thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook, kũrĩa athire anaramĩrĩria mabanzi ake ruo rũrĩa aragerera kũhĩtũkĩra gũtigwo nĩ cũcũ wao. Ken wa Kûraya athire thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook na arandĩkĩra cũcũ wao tribute, na nĩ ngũgĩkorwo ngĩmĩthoma. The angels quietly come and took you away. No time was spared to say goodbye. No one had time to whisper to you, so don't go. Goodbye will not be forever. My goodbye simply means we love you. If there was a phone in heaven, we could call you and call you back. Say hi to Simon and Julia. Our deeply condolences to Ken wa Kûraya and entire family. R.I.P. So. See you on my next video.